thithino ya murimi wa kahua mwena wa Giakanja Tetu kaunti-ini ya Nyeri yaga kurira thi thutha wa kahua kao kuywo utuko wa gukia umuthi. Na nitwahutio muno ni uici wa kahua gaka tondu niturehokete muno kahua gaka twendie bei njega tondu ona kuri muthungu rokite na agatwira ni agutugurira wega. Na ndimurehu kilo ciakwa 300 cia kahua guku na no ndiratua kahua nderuta murimi ni ndiraigua ruo muno. Imejete kuigua kahua ni kai undu cio ni umakirie muno ndahurirwo thimu na ngona atri management ira ndanengerire kahua nigetha irugamirire nege na security niyo tumite kahua kakoyi. Muikariri giti wa thothaite yo akauga ati kahua karia kaiye ni ka muigana wa milioni 3 no ni karari kaigire insurance. Athare gukinyira kwa murimi tondu irari pashment nitakuma ketuge milioni 3. Na ona gutuika borithi ni mambikite uthuthuria, dalili cia mbere cironania ati kwaya gukorwo kahua kau karairwo ni andu moe githii kiu wega kuona mirango ndina funjo. There was no breakage, but the store was open, and after the coffee was stolen, the store was closed, and even these watchmen were put in one of the stores and closed and locked. Arimi ni moritie thirikari kugitira kahua kao na ke komando wa county oria thothaite iria cina kahua kunyitanira na honge cia ugitiri niguo kahua kao gatikaiwo. Ithuĩ guku gwitu guti kindu kingi gikuraga riu tiga avocado irokire no mbere yo ri ithuĩ turakuragia kahua ta nie mwenyewe thomete na kahua na nie ndi passion muno ya kahua koguo ri thirikari ri ona teno ya county government ri ni hagirire gukoragwo na kigina igaturehera thigari cia guikaria kahua tagaka. I want also to tell all the factories that we have enough police officers in this county. Whenever you got coffee in your factories, ask for security. Riri tirita ria mbere kahua kuywo county ino ya Nyeri, Murang'a ona Kirinyaga na gukinyiria riu gutire andu mohetwo magikuruhanio na wici ucio. Whether you are the manager, you are the chairman, you are a member, or you are just a mkulima, if we get you, we shall arrest you and you will lie before a court of law. Thutha wa wici toyo kiuria kia no wagirirwo ni gukorwo akigitira kahua karimi gikeyumiria kuona wici wa kahua ti undu mugeni gitaro-ini giki gia gatagate handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri. Njitagwo Martin Munene.